Mwalimu wangu wa chekechea. Wakati nilikuwa nalia, "Nataka mama, nataka baba." Akĩaria mwena wa Ol Kalou, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Hadi Kenya Stanley Kamau nĩ augĩte thirikari cia kaunti nĩ ibatiĩ gũthondeka irathi na gwĩkĩra maĩ macukuru-inĩ nĩguo kũhotithia ciana ici gũthoma na njĩra nginyanĩru. Ithuĩ twĩ Hadi Kenya ũmũthĩ twĩ Nyandarua nĩ twoka na matangi 14 marĩa tũkũhe county government ya Nyandarua. Maya no ma kwanjĩrĩria. Nĩ tũkũhe ciana icio iratũ na nĩ twaheana ambulance mashinani ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo na gũkũ icagi-inĩ gũtwara arwaru kũrĩa gũtangĩhota kũingĩrĩka. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo Faith Wanjiru nĩ acokeirie ngatho gĩkundi gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũtana wakĩo thutha wa kũheana indo ngũrani kũrĩ mathukuru, kũrĩa ongereire atĩ thirikari ya Nyandarua nĩ ĩhotorete harĩ kũgacĩrithia gĩthomo kĩa natharĩ. Kũgĩa na matangi ta maya thĩinĩ wa ECD citũ, nĩ tũkũhota gũ collect maĩ, na maĩ macio twama collect nĩ mekũhota gũkorwo magĩ sustain ciana ici. Nĩ tũrenda gũkorwo tũgĩcithomithia maũndũ ma hygiene, and without the water then tũtingĩhota gũkorwo tũgĩka ũguo. Nake mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Lotto Kenya gũkũ bũrũri-inĩ wa Vinya Mugofwa nĩ augĩte gĩcunjĩ kĩa 50% kĩrĩa kĩriumaga harĩ mĩthako ya Lotto kĩrĩhũthĩragwo gũtuga macukuru. Wakati nilikuwa najipupulia na kujisusulia, nani aliyenipanguza? Ni mwalimu wangu wa chekechea. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Wangũi wa Ndirango. Huu imetengwa kwa ajili yenu.